Hiteithorithia muoyo wakwa heru yurwa njomo uyu waku wa mumwe ukimuteithure hari hinya wa nguyo na kanui-ini kangatia wataya-ini cia mbogo unyamukirie memerekerie andu aitu ngumoya ritwa riaku gigukumagiria ciungano-ini cia irindi. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa wateithũrwo mathĩna-inĩ ndũĩ mũndũ nĩ akenaga mũno agathiĩ akĩmemerekagia ũhoro mwega wa ũrĩa ekĩirwo nĩ Ngai. Amen. Although andũ aingĩ maririkanaga kũguthũka he Ngai rĩrĩa mũndũ ahobanĩrio no maũndũ magĩra mũndũ ũcio ndaririkanaga. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya. Nĩ rũcinĩ rwega, nĩ hĩndĩ thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka 12 kana tiguo? Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa matwĩroragĩra kuma kũrĩa diaspora. Nĩ rũcinĩ rwega, nĩ tũragatha Ngai. Gũkoma nĩ gũkĩra nĩ kĩama, to mũhaka ũkĩre. Na nĩ tũramũraha nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Na nĩkĩo tũkũririkanagia kaingĩ mũno twĩna mũtungatĩri Josiah atĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga moto itũ tũgathagĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ, tondũ ndahana mũndũ wa thĩ. Na ũhoro wa Ngai ũyũ witũ nĩ ũhoro wa magegania mũno, tondũ Ngai witũ ndakwĩraga atĩ reke thiĩ njũke, atĩ wehũrĩra mande, atĩ reke thiĩ ndĩcirie, reke thiĩ njarie na athuri njigua ũrĩa mekuga, menya ũrĩa tũgwĩka, atĩ reke thiĩ cukuru thomere ũndũ ũcio nĩ ngoka. Ngai witũ ndahana ũguo. Ngai witũ ekaga maũndũ hau atemaga njĩra iria-inĩ, ciana ciake ikagerera igakena, ikaina nĩ gũkena, arutaga maĩ ihiga-inĩ. Kwanja ti ihiga rĩa kawaida, nĩ ihiga rĩa nyaigĩ. Nĩ Ngai ũrĩ kũngĩ ũhana take tiga ũcio Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu wiki. Ngai witũ akũrathime mũno we ũtwĩroragĩra wĩ kũrĩa diaspora. Twĩna arata aingĩ mũno a kũrĩa diaspora. A Jane me kũrĩa Massachusetts, a Nduta me kũrĩa Massachusetts, a Wambui me kũrĩa Florida, a mũndũ ũgwĩtwo Agnes me kũrĩa Florida, a mũndũ ũgwĩtwo Dada Sara nĩ mũndũ mwega mũno. Na nĩ akwĩroragĩra mũno na nĩ akwendete. Ngai akũrathime mũno Dada Sara. Na nĩ akũndũmĩte ngeithi na tũgũrĩra ranji mũthenya wa ũmũthĩ. What do you mean? Ngai witũ akũrathime mũno Dada Sara. Imagine. Tondũ ningĩ ona kanyamũ ga kũrũma-rĩ ti koru na ũrĩa gũgĩikarĩte. Anjĩria mũtungatĩri tondũ nĩ ũrathiĩ kũhunjia kiugo kĩa muoyo-rĩ. Nĩguo. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai andungatĩire. Ndeciria ngwĩkĩrĩre ngari maguta. Na ndeciria mwĩna kambũri ũmũthĩ mũrĩ ranji. Na nĩ dada ya kĩgoco atuoneire o gũkũ mĩtambo-inĩ, na nĩ agĩkoretwo ĩkĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa na ũtungata-inĩ wa Ngai. Na no njũĩ nĩ agũtuga kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku mũno. Amen. Tondũ nĩ arakũbuata na njĩra nene mũno. Hallelujah. Na nĩ agũkĩrathimo na nyĩmbo ciake ũngĩthiĩ wandĩke Dada Sara-rĩ, ndũgũkĩona ũrĩa aragoca hau atheru. Tũtigũgĩci promote mũno. Imagine na twĩre nĩgetha tuge actually ona eroreri aitũ mangĩgĩthiĩ channel-inĩ ya Dada Sara, mandĩke Dada Sara-rĩ, nyĩmbo ciume hau kuma nyingĩ mũno. Mwĩrorere nyĩmbo cia Sara na mũthikĩrĩrie. Nĩ Amerika na araina na Gĩkũyũ. Mamũshare na mamũraikĩre na mamũsubscribe. Na mũno no nyende ona andũ a diaspora to promote Dada Sara, tondũ nĩwe wanyu mwĩ nake kũu na mamwĩtaga makanitha-inĩ mao, na makĩtũme ũgoci ũcio Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake ũmenyeke nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Tondũ rĩu ũcio nĩ ũtungata naguo mũnene mũno, tondũ nyĩmbo mũini wa nyĩmbo no mũhunjia, na nĩ ũhoro aheanaga. Na nĩ manie ndanaina rwĩmbo ndĩ hatĩka-inĩ ngaigua ndaima hatĩka-inĩ ĩyo na njĩra nene mũno. Ta rĩu ũmũthĩ ngĩũka nona nĩ ngũka ngĩinaga rwĩmbo rũrĩa we wĩinĩte, ndĩgũkiuga na nĩ ũngegagia tondũ
nduriganagirwo nĩ niĩ rĩu kwanza ndaigua hau nduriganagirwo nĩ niĩ nĩ ũhoro wa ma na no wakena mũno mũtungatĩri ndũĩ Ngai nĩ wa gũkenia andũ atĩ nĩ ũngenagia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ atĩ ũtheragia ngaumĩra thakarĩte ta thahabu rwĩmbo rũrũ yani o mũthenya rĩ Ngai nĩatungataga mũndũ na message rĩu niĩ message ĩyo rĩ nĩguo ndoka ngĩinaga nĩ ũngenagia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ rĩu ona ndikũmenya atĩ hau ũraiga ũtheragia ngoimĩra ĩni thakarĩte ta thahabu na nĩwamenya nĩguo Ngai ekĩte maguta nĩ ũhakaga njikaraga ndĩ mũruru amina something kĩndũ ta kĩu no na rwĩmbo rũrĩa rwĩ rwega nĩ rwega mũno koguo rĩu tũiga atĩrĩrĩ andũ mapromote Dadasara ũcio wĩ Amerika na mũtumia mwega mũkindĩrĩku ũguo na mũndũ wendete Ngai na akenda ndungata cia Ngai na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Florence nake nĩ mũndũ wendete gũtungata Ngai mũno arĩ o kũrĩa Amerika UK nake aiguaga kanitha wa Ngai ndũgwakwo erũmĩte kĩnio gwakaiga iwe iwaro ministry no nginya twake kanitha na nĩ arakũrora mũno na nĩ aranjĩrire nĩ arakenirio nĩ kiugo kĩrĩa twĩrĩga kũhunjia gĩa Psalms 34 mena ndanda ũngĩ wĩtagwo Ani na Jeni na mũthuri ũngĩ wĩho mũno wa gũtĩka no ũcio rĩu tũkũmũrĩa mbũri tondũ nĩ akirĩte mũno wĩtagwo Peter Mũngai nĩ ũmũgwetaga mũno Peter Mũngai ona tũtakũrĩte rĩ wĩrĩ ũcio nake nĩ akwenda Aria rĩu nake agĩtũgũrĩre karanji mũthenya ũmwe toguo Dadasara eka na no wega bado harĩ ũndũ wa gweta na no nyende gũtheria ũndũ ũcio wega nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩrĩa Ngai akũhete mũrigo wakĩo no ririkane Sunday ya gatatũ ya mweri wena mweri 16 nĩguo tũranyitĩrĩra mũtungatĩri Josiah o kĩrĩa mũndũ angĩkorwo nakĩo nĩgetha Josiah ake handũ harĩa tũrĩthiaga tũgacemania tũkahoya Ngai na tũkamũgoca na tũkamũthaitha na tũtiroria kana mũtungatĩri Josiah ndaroria kĩrĩa ũngĩmũhe ona kana ũngĩmũgũrĩra mĩcumarĩ kilo ĩmwe kana ũngĩmũgũrĩra ibati rĩmwe kana ũngĩmũgũrĩra thimiti mũhuko ũmwe kana wĩna igana nyũmba ya Ngai ndĩakagwo nĩ mũndũ we wiki tondũ kĩrathimo kĩu gĩbatiĩ kũrĩo nĩ andũ othe kuma hau no ũkorwo ndũrĩ ona ndururu no wĩna namba ya mũtungatĩri Josiah tondũ nĩtũmĩandĩkaga hau screen-inĩ mũhũrĩre thimũ mwĩre ciugo njega mũrathĩre ciugo njega kũu gũkĩrĩte kũhe ũguo niĩ no nyende na ndĩrakũhoera Ngai mũno my brother na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrawaria kaingĩ mũno nawe kĩgongona kĩa nyũmba ya Ngai kĩrũgame tondũ wĩra ũrĩa mũndũ etĩirwo nĩ Ngai ona ũngĩka atĩa ũcio nĩguo Ngai arĩtigagĩrĩra no waruta ngwenda mũtungatĩri akũgeithie mũtungatĩri Josiah ĩyo yuma introduction kidogo na ngũria gũkũ gwitũ nĩ rũcinĩ nĩ kahũa tũranyua kidogo twagũrwo nĩ Dadasara na karanji Dadasara Ngai akũrathime mũno Ngai akũrathime na njĩra nene mũno tondũ kaũndũ kau nĩ wakĩnjĩra tũkĩnyue kahũa nĩ kagũrwo nĩ mũtumia wĩtagwo Dadasara na karanji no mĩaka ĩrĩ na karanji gakĩrĩ riko twarĩkia no gũkarĩa na Margaret agĩithĩke mũno Margaret wa Jeremani Margaret ndio akorwo Jeremani kana no America na nĩ kũrĩ Margaret ũngĩ wa Jeremani actually kwĩna Margaret ĩrĩa Jeremani na hena atumia angĩ matũrũmagĩrĩra mũno nĩ anyina ũmwe kĩndĩmete atumia tondũ no aya makĩigananĩirie matukũ me kũrĩa Finland mũndũ ũgwĩtwo Jerry na macio wao na hena Joythi wĩ kũrĩa UK na tũtingĩriganĩrwo nĩ Mũngai mũthuri wĩho wa bata mũno na tũtingĩriganĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Margaret Muthoni wĩ kũrĩa UK andũ aya othe matwĩroragĩra Ngai witũ amũrathime nginya gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya inyuĩ mũtwĩroragĩra mũgatũhe hinya ona thũ citũ ciendete gũtuna magũrũ kana kwenda gũtuna thimũ nĩgetha ngoro citũ ikue rĩ inyuĩ mũkaga mũgagĩka atĩa magatuoya na ndingĩriganĩrwo nĩ atumia me harĩa Nyamakema by the way matũrũmagĩrĩra mũno na njĩra nene Ngai witũ amũrathime nduta kwanja nduta
ekuo haria Nyamakima Ngai witũ amũrathime family ho ya Gĩtarĩ ya Wambui na cũcũ yo mutungatiri Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega andũ aya tũtingĩhota kũmagweta othe na no nyende tuwe ũngĩenda tu tukũgwetage twandĩkagĩre gathamanji tũgakũgwetaga tũgagũtambũra ni tũgagũtambũra wĩna kabiacara ũrutaga na no wende gũtũma tũkagwetage haha andũ mamenye ũrĩa wĩkaga by the way no korwo nĩ wĩ mũini ta Dada Saros no wende tũkũgwete andũ mamenye wĩini waku mamenye YouTube yaku ithuĩ tũtirĩ wĩiru na makĩria mũndũ wa Ngai tondũ mũndũ wa Ngai nĩ ũngegagia mũno ndakwĩrire gũkũ nĩ mũciĩ na wĩ mũrathime amen oko kũrĩa athuri makoragwo na ũgĩ wĩ igũrũ amen wĩ ũgĩ mũno wĩ igũrũ tondũ ngoro yaku nĩ njarie mũno amen na ndirĩ ndona mũndũ mwega ũguo mũndũ tarĩ wĩiru na mũndũ wendete mũndũ wa gĩtherema tondũ we ngoro yaku ũrĩa ndĩmĩonaga na ciugo wananjĩra tũtarĩ mĩtambo-inĩ nĩ ũgeragia mũno kwenda kuinua mũndũ wĩ thĩ na njĩra nene nake Ngai atũre akũrathimĩte amen na Ngai atũre agwĩkĩte maũndũ mega amen na tondũ andũ aya matwĩroragĩra nĩ andũ a Ngai na andũ arathime no ndĩmahoe na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ũndũ ũguo ũranjĩraga urenda kubanga studio yaku wega na no indo thiĩte wagĩte no Ngai nĩagũkũhe na njĩra nene mũno nĩguo hangĩgĩa mũndũ ũngĩhota gũgũsupport na no arĩoneka tondũ Ngai ena hinya kanini ũthiĩ ũkĩigaga mwaka ũyũ ũgĩthiĩ gũkinyĩrĩra handũ gatagatĩ-inĩ maũndũ maku makorwo magĩrĩra tume riũa-inĩ na Ngai nĩakũhingia mahoya mau maku Ngai nĩakũhingia o ta ũrĩa ndĩrahoya Ngai ahe kĩgongona nĩguo njake tondũ kũrĩa thomaga gũkũ Kasarani kwa mũtungatĩri ũrĩa hunjagia rungu rwake nĩetĩkĩrĩte nĩguo hingũre kĩgongona na nĩ supportete mũno na nĩo marabangire harambĩ ĩyo ya mweri wa kana mweri 16 o ũguo Ngai aharĩrĩirie nĩgetha ngĩe na handũ ha gũtungata handũ twĩna freedom tũiga nĩ kũrara kũu mũndũ iga nĩ kwĩhingĩra kũu ũguo Ngai nake akũharĩrĩrie metha nene ũrĩe no nyue no canjamũke no kenererũke nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ mwega ũrutaga nĩ ndakũrathĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai atũngane na mabataro maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩngĩ ona nĩ ũndũ magoka njĩra twarĩra kĩndũ gĩkĩ atumia arĩa akũrũ thiwone andũ harĩa tondũ nĩngĩkwĩraga nĩ ndĩrathiĩ njera hena mũndũ tũrageria kũruta njera tondũ nĩ tũkĩgeragia mũno maũndũ-inĩ mau na kwĩrutĩra kũrĩa wĩrutagĩra Ngai atũngane na mabataro maku Ngai akũrathime onawe Ngai agũtũngithania na mũndũ ũngĩhota gũkwĩra ũrenda kĩ nĩgetha ũtungate Ngai nake mũndũ ũcio karĩ agũkorwo atũmĩtwo nĩ Ngai na nĩ ũkuona mĩaramano niĩ nĩ ndaigua ngwĩre ũguo atĩ hena mĩaramano ĩgũka na ndĩngĩhota kũhingĩrĩrĩkĩka amen Ngai witũ akũrathime mũno maandĩko make maugaga atĩrĩrĩ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa gwathĩrĩria mwene ruo muoyo ona gĩkuũ ciugo icio waria nĩ ciugo cia Ngai tondũ gũtirĩ tũgũbangĩte ithuĩ nĩ thimũ tũhũranagĩra tũkaroka rũcinĩ nake Ngai agatwĩkĩra ciugo tũnũ-inĩ twitũ Ngai witũ akũrathime mũno nawe tondũ rĩrĩa ngũheo ciugo ta icio rĩ nĩ ngenaga ngaigua wega nĩ ngoretwo njagĩte thayũ mũno tondũ rĩu mbura no ĩgũkiura na ngona ta gũkũ tũgĩũka kuoera ndũĩ nĩ nja na nĩ tũrenda tũkorwo na handũ haitũ tũraingĩra tũgaikara thĩ tũthondeke ga station kega ciugo icio waria nĩ ciama na niĩ nĩ njũĩ tondũ ũguo noguo ngoro yakwa ĩrirĩire na no nyende arĩa matwĩroragĩra nĩ ũndũ wa ũguo wauga atĩrĩrĩ gũkũ nĩ mũciĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ either rĩngĩ nĩ bills cia thibitarĩ rĩngĩ nĩ mathĩna ũgereire maingĩ rĩngĩ ciana itirathoma na no wende tũke tũikare haha thĩ twaranĩrie na eroreri aitũ mũrimũ nĩ ũgĩtagĩra mũndũ hinya ũka onawe gũtiramakania wĩkũ ũka tũikare haha thĩ twaranĩrie na andũ aya tondũ aya nĩo arata aitũ arĩa tũngĩteithania nao Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega nĩwe kwagĩithia andũ aya mũtungatĩri nĩgetha tũmahe mũgate
wa muthenya wa umuthi mugate wa muoyo na uigue wi mucii. Amen. Na karibu sana. Amen. Yes. Niahete mugate Ngai nguka maitho turia iri arutwo magithie mau mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate ucio makimumenya. Haya niahete mugate Ngai nguka maitho turia iri arutwo magithie mau mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate ucio makimumenya. Jesu muthamaki wa thĩ na igũrũ tuhe thayũ waku na gĩkeno gĩaku tondũ nĩwe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ na noyo kahe muoyo ndakinya igũrũ. Nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho tũrĩa iri arutwo magĩthiĩ mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya. Hallelujah. Amen. Naiko nĩ kukuĩte gatarama tũngĩakaũra tũrĩgaikagia ngari-inĩ ĩni na karingaringa tũrĩgaikagia ngari nĩ rwega na nĩ maũmũthĩ rĩ. Yes. Kwĩna ũndũ Ngai arenda na andũ aya. Yes. Na kwĩna ũndũ Ngai arenda na mĩtũrĩre itũ. Oh yes. Na Ngai ndarenda tũikare kĩeha-inĩ. Na Ngai ndarenda tũikare thĩna-inĩ. Yes. Na Ngai ndarenda tũnyitwo nĩ ruo. Aca. Ngai arenda tũcanjamũke. Yes. Mwaka ũyũ. Yes. Na tondũ nĩ tũigire tũgũtũra tuga mwaka ũyũ wa 2023. Yes. Nĩ mwaka witũ wa gũtherema. Yes. Nĩ mwaka witũ wa gũkwamũka. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Yes. Toguo waiga. Yes. Tondũ nĩ thaa igĩrĩ ĩthiĩte na ndagĩka ithano. Gũkũ Kenya. Yes. Tũratangatha tũkaiga. Ihinda ritũ rĩa gũcanjamũka nĩ rĩkinyu. Yes. Ihinda ritũ rĩa kwambararia Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make nĩ rĩkinyu. Yes. Ihinda ritũ rĩa gũkenererũka nĩ ikinyu. Yes. Tondũ tũtigũcoka na thutha. Ithuĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte mbere. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hamwe na twĩroreria yarĩ maũndũ marĩa twetereire ihinda iraihu rĩ, Ngai nĩ amakinyanĩria. Maũndũ marĩa tũtũrĩte tũhoete Ngai atũhingĩrie rĩ, Ngai nĩ amakinyanĩria. Ũcio nĩ ũnabii ndĩraria. Tondũ nĩ ndakwĩra ngũkaga ngiugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũngenagia tondũ ndũriganagĩrwo nĩ niĩ. Yes. Maguta nĩ ũhakaga ngaikara ndĩ mũruru njarũhũkaga yani ngacangarara ta thahabu. Ngai nĩ agũgũcangararia warahũke hau ũkirĩte ũgũtorierire Jerusalemu arahũka tondũ ũtheru waku nĩ mũkinyu. Na ithuĩ tũratangatha tũkaiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa momĩte na Ngai makaregera kwa Ngai magaikara metereire Jehova marahũke tondũ ũtheru wao nĩ mũkinyu. Ihinda rĩa kũririkanwo nĩ ikinyu. Ihinda rĩa gũkena nĩ ikinyu. Na nĩguo tũraiga nĩ ahete mũgate ngahingũka maitho tũrĩa aheire arutwo makinyae mao marĩa mũgate ũcio maitho makĩhingũka. Oh haleluya. Ihinda rĩa kũhingũrwo maitho nĩ rĩrĩ nĩgetha wĩonere ũtugi wa Ngai. Ihinda rĩa kũhingũrwo maitho nĩ rĩrĩ nĩgetha ume gĩtanda-inĩ hau ũkomete ũthiĩ ũthereme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ andũ mahũraga thimũ magatinda makiuga marĩ o gĩtanda-inĩ tondũ matirĩ na any plan, matirĩ na ũndũ mangĩũkĩra meke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Umahe mainio ya kwĩnyarara, umahe mainio ya gũikara nyũmba. Cangarara Jehova nĩ athondeke njĩra ona ũndũ ũngĩka rĩu naguo ũndũ ũcio tuĩke kĩrathimo mũtũũrĩre-inĩ waku nginya tene. We ũracaya nĩ ũndũ wa rũciaro rwa nda yaku, Ngai nĩ arũhonie. Ũmũthĩ tuoka gũtangatha kwĩna Ngai ũhonanagia na nĩ akũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩna Ngai ũrathimanaga na nĩ akũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩna Ngai ũtũnganaga na mabataro marĩa atheru, nĩ atũngane na mabataro maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twathũkangia igongona cia ngoma, nĩ twathũkangia igongona ciogona cioganga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũmũthĩ nĩ twaruta ũnabii twoiga ihinda rĩa kũririkanwo nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa gũcangarara nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa kũhakwo maguta ũcaine nĩ rĩrĩ, ihinda rĩa andũ kũũrania Ngai wa mũndũ nĩ onekanĩte nĩ rĩrĩ. Ti ũguo manorania kaĩ Ngai waku athire kũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kuga Ngai wa mũndũ nĩ amũririkanĩte, Ngai wa mũndũ nĩ amũcereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Amen. Na mani rĩrĩa erirwo eikie Jorodani maita mũgwanja rĩ, eikia rĩ atherire
Andu makiuga Ngai wa mundu ni amuhonetie mwiri wake ugicoka ta wakana ni ahonetio ni Ngai ni ahonetio ni Ngai wira wa kwirwo ni uhonetio ni Ngai no nginya wonekane kirathimo kiria Ngai arakurathima gitie hithika thiini wa ritwa ria Jesu amburi rathimo iria Ngai aguturathima nacio itikuhithika utugi wa Ngai ni ukuingiha muno thasi ya Ngai ni kuingiha muno shekeribu na handara bayanta gutiri undu ono mwo kurema tondu aria metikitie Ngai ciama na uriro na irumanaga na thutha utugi wa Ngai urogukinyerera thiini wa ritwa ria Jesu cio ni cigo ndaigua ndeke ciekirwo thiini wakwa na ungeigua uhoro urekirwo thiini waku warie tondu he mundu uguteithika we wikarite wagite wira muno ona wira thiini wa ritwa ria Jesu we urenda maratathi ma bururi ucio ri nigetha uhote kuruta mawira nigetha utuike citizen ya namo riu thiini wa ritwa ria Jesu kari ugeretie maigana arahuka riu ugerie ringi na riri ndwihitia ni tondu no rigwatia thamaki thiini wa ritwa ria Jesu tondu Petro arerire mwathani ni turarite ha tukiruta wira muritu utuku mugima na tutinyitie kiongoyo no tondu no waiga reke tuthie mwathani ekuga ubatie kwa ikinya riu mwathani angiuga ni akurathima tiga kwaria ringi uhoro wa thina riu ambiria kwaria uhoro wa kuga we muririkane ngawona waria uhoro wa kuga we muririkane ri utakumbukwa na utaenda mbali tondu kanua gaku ria gekundikria niguo Ngai nake aguka hingi thiini wa ritwa ria Jesu ucio ni ona fidaruta no cio ni undu ndaria na roho mutheru wa Ngai kuga atiriri turiaririkane na turiaririkane tukuga ta Petro tondu niwe Jesu waiga onokorwo ni tugeretie tukaremwo tondu niwe waiga ni tukugeria ringi na riri tukugeria tondu Kristo ni aiga na tondu Kristo ni aigite ri gutikurema maundu ne mekwagirira thiini wa ritwa ria Jesu riu murathimwo muno ni Ngai na ni ngwenda tuingire maandiko-ini tondu mwaki wa roho ni wakana na mwaki wa roho wi gwakana ri ni kuigwa kiugo tuthie na mbere na kumenya uria Ngai arenda tuikare thiini wa ritwa ria Jesu umuthi tuguthoma Athesalonike wa mbere 5 tuigwe uria roho wa mwathani arenda tumenye tondu Ngai ena mubango mwega na ithui na nderiria andu ngimera gutire mundu wombirwo ni Ngai ature na thina mathina ni guka mokaga through spirit he maroho mokaga maguturia mundu thina-ini he maroho mokaga magukweheria kioneki-ini giaku wathiaga na guku roho ugiuka ugikuhundura ukiambiria guthie njira iria itari ciaku riu ni maithori hindi ciothe riu ni kia hindi ciothe maroho macio ni tukurwa namo thiini wa ritwa ria Jesu na no ugucokerwo ni muturire wa ni ukuoya direction iria yaku na ni ugutuika kiria Ngai endaga utuike na ni uguthie kuria Ngai endaga uthie thiini wa ritwa ria Jesu ona nie ni ndiraigua hinda ria kuririkanwo ni ikinyu na hinda ria kwakira Ngai kigongona ni ikinyu na hinda ria gutherema ni ikinyu ona we hinda ria kugia na studio ni ikinyu hinda ria kuona magegania ma Ngai ni ikinyu tondu andu a Ngai matingitura weru-ini hindi ciothe ona Hagai ni agiturire weru-ini githi ti kurira maririire Ngai na mwana wake Ismaili githi Ngai ndagĩũkire akimagiria maithori akimera mugutuika rũrĩrĩ runene na ni mukurathimwo nginya umuthi to rũrĩrĩ runene andu acio koguo Jehova Ngai wa Isiraeli aiga ni aiga onokorwo wi weru-ini Ngai aiga ni aiga kiria riu tugwika ni kufuata maandiko ma Ngai na kufuata uge wa Ngai nigetha tukinyanire kuria turathie thiini wa ritwa ria Jesu ningwenda uthomere maandiko macio chapter 5 verse 16 ni Athesalonike wa mbere 5 kwambĩrĩria 16 irauga atiriri kenagai hingo ciothe no guthii ugithomago verse verse 16 araiga atia kenagai hingo ciothe uguo niguo Ngai araiga kenagai hingo ciothe na niho ngwenda andu mamenye atiriri gutiri hindi Ngai akombire akiuga riraga hindi ciothe cayaga hindi ciothe omborecaga hindi ciothe korwo na ruo nginya ugakua gutiri handu ta hau icio ni ireko cia maroho maria marwaga na miturire ya andu na ni turamamomora umuthi thiini wa ritwa ria Jesu ni amu tutingitura tuikarirwo ni maroho hindi ciothe tutingitura tuthamakagirwo ni uthamaki uria utari witu hindi ciothe ithui turi a Ngai na kiugo kia Ngai kiraiga atia ati kenagai
hĩndĩ ciothe iyo ni 16 tukenagio nĩ mwathani hĩndĩ ciothe tukenage nĩ ũndũ ũrĩa twĩna kĩrĩgĩrĩro tukenage nĩ kũmenya tũrĩ ciana cia mũthamaki na rĩu ciana cia Ruto tondũ nĩwe ũkĩrĩ president witũ rĩ ciana icio nĩ ikoragwo igĩkena mũno tondũ nĩ ciugaga baba witũ nĩwe president na baba witũ angiuga ũndũ no nginya ũrũmĩrĩrwo ona mangĩthiĩ handũ tondũ nĩ ngũririkana handũ twathiĩte mwanake wa Ruto agĩũka kwahanire ta kwagĩa nondũ kĩũndũ gĩgĩcenjia nginya rĩera maũndũ makĩgarũrũka tondũ mwana wa mũthamaki nĩoka na ithuĩ Jehova aratwĩra atĩrĩrĩ tũrĩ ciana ciake nake nĩwe mũthamaki wa thĩ yothe na igũrũ rĩothe na kiugo gĩake gĩatwĩra wega mũno tũkenage hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ ũrĩa twĩna kĩrĩgĩrĩro kambũri njĩraga andũ atĩrĩrĩ ona ũngĩaga kwagĩrĩrwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ rĩ kenaga nĩ tondũ wĩna ũndũ ũngĩ wĩrĩgĩrĩire atĩ warĩkia kũma thĩ nĩ ũkagĩa na muoyo na maũndũ mathi no mangĩkwagĩrĩra mũno rĩ ndũkagĩa na gwĩtĩĩa no kena nĩ ũndũ wa mwathani ũkĩmenyaga harĩ na ũndũ ũngĩ wetereire kuma kwĩ Ngai ithuĩ tũkenaga nĩ kũmenya twĩna kĩrĩgĩrĩro ithuĩ tũkenaga nĩ kũmenya ũrĩa tumĩte thutha nĩ njamba nene na ndarĩ hĩndĩ anahotwo ithuĩ tũkenaga nĩ kũmenya Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie gũtirĩ hĩndĩ tũngĩmwĩhokera maũndũ maitũ tũconoke koguo no nginya tũkene thoma verse 17 irauga atĩrĩrĩ hoyagai mutegũtigithĩria mukenage hĩndĩ ciothe verse 16 verse 17 ĩraiga hoyagai mutegũtigithĩria mahoya nĩ maho na nĩguo njĩraga mũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ tiga kwaria na ndungata ũkamwĩra wĩna thĩna mũkahoya thikũ igĩrĩ ũgacoka ũkaga kuoya thimũ kana ningĩ ugakorwo ona ndukahura thimu yo rĩngĩ kufuatĩrĩria mahoya macio ugakinya handũ we mwene ukaiga atĩrĩrĩ tũrahoire na ng'ania ndinona kĩama tũrahoya no rĩo ngĩ ndinona kĩama ndĩrerutĩire gwaka kanitha ndinona kĩama ndĩragũra itĩ ndionire kĩama thĩna ti maũndũ macio wĩkĩte thĩna nĩwe mwene nĩ kũremwo nĩ kũbuata kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ati 17 ĩraiga atĩa hoyagai mutegũtigithĩria hoyagai mutegũtigithĩria na nĩ ũkũririkana Jesũ rĩrĩa arĩ na arutwo ake harĩa kĩrĩma-inĩ ihinda rĩrĩa rĩakuhĩrĩirie rĩa mũico rĩake rĩa kũnyitwo ambata kĩrĩma-inĩ akorire arutwo ake marĩ toro akĩmoria kaĩ mũremirwo kũiguaga tha ona kamwe akĩmera ũkĩrai mũhoe nĩgetha mũtikae kũingĩra magerio-inĩ that means hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arelax aga kũhoya Saitani no agũkore all any time na kiugo kĩa Ngai kĩrĩga atĩrĩrĩ Saitani asangaga ta mũrũthi agĩcaria gĩa kũrĩa arĩa metĩkĩtie ti kũrĩa arĩa matetĩkĩtie kũrĩa arĩa metĩkĩtie atĩ Kristo nĩ mwathani acio nĩo Saitani aundanaga nao ningĩ gĩkaigania hiũkaga ta rũheni koguo rĩ nĩgetha ona hiũka ta rũheni ndagoke gũgũkorerera rĩ we ikara wĩiguĩte hĩndĩ ciothe na wĩikare ũkĩhoyaga hĩndĩ ciothe na gĩkeno gĩa Kristo gĩtigakume thĩinĩ wa ngoro yaku tondũ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mwarĩ ũngĩ akĩrĩraga na nĩ mwarĩ tũkoretwo tũkĩhoya nake aranjĩra nĩ ona tũmagerio fulani njuge nĩ mwarĩ wake nĩ anyitwo ndĩramwĩra rĩu ũrarĩrio nĩkĩ rĩu no amĩa kũrendekana 200,000 ndĩramwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ akwĩrorera ndĩramwĩra gũtirĩ kĩndũ kũruta Ngai nĩ agũtũma mũndũ ũcio mũnyitithirie athi ũtukũ wa ũmũthĩ amũrekererie niĩ rũcinĩ ndĩrakorire message anyandĩkĩire WhatsApp aranjĩra mwarĩ wakwa nĩ arekereirio ũtukũ gatagatĩ mũndũ ũcio ũramũnyitithĩtie ũcio ũretagia 200,000 nĩ athire aiga arekererio ndĩramwĩra nĩkĩo ngũkwĩraga ũtige kũrĩra ũkene tondũ nĩ ũramenya we wĩna Ngai maũndũ maku nĩ mega na wĩna Ngai reke ngwĩre ũrĩthiaga ona wĩ barabara maũndũ maku magĩthiĩ kũhĩtana Ngai akarehe ngo akarehe mwĩgitio agakũiga straight ukona ũtugi wa mwathani reke ngwĩre mũndũ wĩna Ngai na mũndũ wothe wĩikarĩte agĩkenaga nĩ ũndũ wa Kristo na agaikara mahoya-inĩ hĩndĩ ciothe mũndũ ũcio ona angĩbangĩrwo njama itharũrũkaga o rũcinĩ mũndũ ũcio no tukũ gatagatĩ Ngai atũmanaga nĩgetha mũndũ ũcio ahũranĩrwo nĩ Ngai Ngai nĩoĩ kũrũĩrĩra andũ arĩa Mariake no kĩrithio tũbatie gwĩka Mr. Kabori nĩ gũikara mahoya-inĩ nĩ gũikara tũgĩthaithaga Ngai na makĩria ti gũthiĩ mbere ya Ngai kũmũtetia nĩ gũthiĩ mbere ya Ngai kũmũcokeria ngatho na hĩndĩ ĩyo ũracokia ngatho ũhere mehia maku wona wahera mehia maku rĩ ambĩrĩria kũrũa na maroho
tondu andu aingiri mathia kwira Ngai njiguira tha Ngai akuiguirire tene o hindi ria arutire muru wake wa mumwe riu kiria ithue twatigirwo nakio ni kurwa mbara na nikio nginya Paulo igaga twi mbara-ini ni tuyohe indo cia Ngai cia mbara nigetha tuhote kurwa na mucukani riri tinda ria gutinda ukiuga Ngai ni njiguira tha riri ni inda ria kuga Mwathani roho wothe unyitete irathimo ciakwa ni ndaukoma na ritwa ria Jesu na ni ndatha maroho macio mathi kusimu na irathimo ciakwa ndicigwatire maandiko maraiga atiriri ikaragai mukihoyaga mutegutigithiria verse 18 maundu-ini mothe ri cokageria Ngai ngatho maundu-ini mothe cokageria Ngai ngatho niki ndaheana example na mutumia ucio ndiramwirire tiga kurira tiga kuga Ngai ni agutiganiria tiga kuga 200 ndungiona ambiriria gucokeria Ngai ngatho na ni ukuona uria gwika na ni ndinamenya kiria kiranyitire tondu ndiramwirire utuku umuthi mundu ucio munyitithite na arenda 200 ni akunyitwo ni muinaino na ni aguthie kumurekereria na rucini mwari waku ndaga rotheini akinjuria mbeca icio ikuma kungimwira nducokerie Ngai ngatho ni tondu nie thiini wakwa reke ngwire undu umwe ngoragwo naguo nie ni ndi witikio wa gwitikia gutiri undu ngirema Ngai na gutiri undu ngihokera Jehova uhingica no uria Daudi aigire ndariona mwihoki Ngai atiganirio thina-ini ndariona mbeu ya mwihoki Ngai ikihoya gia kuria uguo niguo Ngai aturage mwihokeku nginya muthenya wa umuthi na maundu maria mothe turabatara meguoko-ini kwa Jehova na ni kumamukira tukumamukira thiini wa ritwa ria Jesu na maho maria managiria wa mukire riu ni twa maruma na thakame ya Jesu na ni twa maturanga nigetha we ume hatikaini uturite kiugo kia Ngai kiiga atiriri ndokageria Ngai ngatho maundu-ini mothe verse 18 ona itini ndirathira irauga atiriri ni undu ha uhoro wanyu ri uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu amina na itini akauga atiriri sabocokire o itini ni rakinjaga irauga atiriri itini irauga ati tuthome yothe riu tathoma itini yothe irauga atiriri maundu-ini mothe ri cokagiria Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu haleluya amen amina Yesu yakwira atiriri ati ni undu uhoro-ini witu tondu tutikuga wanyu tondu ni roho mutheru araria thiini wa maandiko agatura ni undu wa uhoro wanyu ri undu uria Ngai endete muno uhoro-ini wanyu inyu andu aya kirindi gia thi ri ni mumucokageria ngatho nigetha ugoci wake uture wonekanite tondu we aturaga thiini wa Kristo Jesu haleluya we mundu uyu wa Ngai tacokeria Ngai ngatho ihinda-ini riri toya nginya gicunji giaku ndukende muno kuruta mbegu ya kuhanda nigetha mathina mathire mathina-ini mau ri oya gicunji kia ngatho ira Ngai ndi thina-ini na ndi ruo-ini no ndagucokeria ngatho tondu ruo rwakwa ni rwathira ona rutathirite oya gicunji kia ngatho ucokerie Ngai ngatho oya igongona ria ngatho ona okorwo ndui na maratathi ma gutura bururi ucio wa Amerika oya gicunji kia ngatho wire Ngai ndagucokeria ngatho tondu wahe maratathi na wone ndagika itari ndagika ni ukuona kiama kia Ngai nderia mwari ndutige kuga Ngai ni agutiganiria ndutige kuga ndurona Ngai ndwambiria gucokia ngatho ndwicokie mbara nginyo ndwambiria gutia Ngai na aranjira niguo Ngai ni akindekere ndiamura uguo waiga Ngai akurekere ni akurekera thiini wa ritwa ria Jesu no ru muthenya wa umuthi ni ukuona utugi wa Mwathani na ni ukuona uria Ngai ekaga na ni marucine rutina kinya mwana wake thiini uguo niguo Ngai ekaga hindi ria arika gucokerio ngatho ni twacokeria Ngai ngatho tondu akuhete studio uguo niguo turetikia tondu thiini wa Hebrews 11 verse 1 yugaga maundu maria twitikitie ona tutekomona na tumetikirie Ngai ni magakinyanira na witikio ni gwitikia maundu maria matari hota meho haleluya koguo ni tubatie gucokeria Ngai ngatho ona ni undu kigongona ni giake kuri kigongona ni giake ku nyumba ya Ngai ni njakiku tondu Ngai ni athondekeire njira iria igutuma nyumba yake yakike na ni maitho-ini makwa ma kiroho ni ndirona kanitha munene wa Ngai na ndirona kundu andu maringiraga magatia Ngai ni ndirona kundu andu mariuka tukahunjia Jehova tuyuriirwo ni roho mutheru wa Ngai tondu Ngai ndehingicaga na Ngai witu ndaremagwo mundu wa Ngai ati cokagiria Ngai ngatho tathoma basi yo ringi nie njiguaga kiugo kia Ngai kinjiuririire muno na hinya mwingi irauga atiriri maundu-ini mothe cokagiria Ngai ngatho
nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ ũguo noguo Ngai endaga ũhoro-inĩ witũ rĩ Ngai endaga maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa Kristo Jesu atĩ Ngai atĩ ũhoro-inĩ witũ Ngai endaga atĩa o tũikare tũkĩmũcokagĩria ngatho kana wĩ mũrwaru ĩra Ngai thengio mwathani tondũ nĩ ũramenyete ngĩrwara na thengio Jehova tondũ nĩ ngũhona tondũ ũyũ mũrimũ ndũkũnjũraga niĩ nĩ kũhona ngũhona ngagũtungatĩre nĩ thengio mwathani tondũ nĩ waheire ciana Jehova onokorwo ciana ici nĩ ciũrĩire ũrevi-inĩ ndagũtĩa na ndakwambararia tondũ nĩ njũĩ matikũragwo nĩ njohi ĩno matigũtuo kĩndũ hatarĩ nĩ njohi ĩno o igongona rĩa ngatho tondũ ciana ici nĩ ikuona mawĩra anake aya akwa nĩ mekũhikania airĩtu aya akwa nĩ mekũhika maũndũ mao nĩ mekwagĩrĩra mũno tondũ Jehova ũrĩ gĩtĩ-inĩ cokeria Ngai ngatho nĩ kũmenya nĩ mũthamaki haleluya ta rĩu mũndũ angĩthiĩ he mũndũ mũnene rĩ amwĩraga nĩ ndagũcokeria ngatho mũhecimiwa nĩ tondũ wa kũhe time yaku nĩ ngwendaga gũkwĩra ũndũ ũyũ no wambaga gũtĩa wobici ĩyo na ũkamba kũmũgeithia mũno wĩnyihĩtie mũno na nĩ mũndũ akwĩra karibu kamũra thank you so much mũhecimiwa na nĩ mũndũ Ngai akwĩrĩte karibu nĩkĩo taramba kũmũra thank you so much my lord ũrathiĩ ugĩte we ririkana ũrĩa wanyũmbire Ngai ririkana rĩu mathĩna marĩa ndĩragerera ici nĩ ciana kana nĩ ndangari rĩu Ngai wakwa rĩu nĩ ciana kũ Ngai rĩu ona atumia arĩa matagĩciarire mena gĩkeno to matiragiĩka rĩu rĩra Ngai atĩa urera mũthamaki wa thamaki atĩa ndwambe wĩbange okorwo wĩ mũrakaru ndũtige kwamba kũhoya ndwambe wĩine nyĩmbo cigana ona cia kĩgoco ihorerie marakara ma ngoro mo marehetwo nĩ ndaimono tondũ marakara thĩinĩ wa mũndũ marehagwo nĩ ndaimono cia gũtũma wage thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu irohotwo ndaimono icio kiugo kĩa Ngai gĩagĩtwĩra harĩa twambĩrĩirie verse 16 kenagai hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ kenagai hĩndĩ ciothe ona tugĩte maũndũ maingĩ igacoka verse 17 ĩkaiga hoyagai mũtegũtigithĩria verse 18 nĩyo tũrĩ Bwana asifiwe sana na tũcokagĩrie Ngai ngatho haleluya ĩyo nĩyo mũbango wa mũndũ na Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũgũikara tũgĩkaga maũndũ macio rĩ hau nĩho tũgũconnectwo na irathimo citũ no Jehova nĩonaga andũ atũũhĩku mũno tondũ ithuĩ nĩ gũteng'erera Ngai ta gĩthuri kĩrorĩte nĩona gĩthuri gĩa itũũra kĩũrĩte ũgacoka ũgakĩona wathire kũweka ũtarĩ hakiri na kwaga nginya hadabu nĩkĩ wathire kũ rĩu nĩ ta gũteng'erera Ngai ta mũndũ taronekete taro Ngai arĩho hĩndĩ ciothe ye Ngai omwĩre nĩ twagũtĩa Ngai amen na wĩine rwĩmbo ta rũu tũraina nĩ ũngegagia tondũ nĩ ũhoro wa ma ndũriganagĩrwo nĩ niĩ ũngenagia ngamĩra thakarĩte ta thahabu maguta nĩ ũhakaga tikara nĩ mũruru ũngeragia ngaumĩra ngararĩte ta riũa rĩu Jehova angĩigua ũkĩmwĩra ũguo to nginya igetathiĩ mũrore mũndũ ũcio ũranjĩra ciugo icio cia hinya ũguo na mũmwĩke ũguo arenda ũguo aimbũra na kanua gake thiĩ mũmũrore kana nĩguo arĩ makora atĩ ndũcangararĩte makaiga Jehova nĩ aigua ũrĩa waiga na aigua ũkĩmũcokeria ngatho na aigua ũkĩmwĩra atĩ ũcangararĩte ta riũa rĩu tuoka gũtũma ũcangarare ta riũa tuoka gũkũhaka maguta tuoka gũkũhumba nguo cia riri tuoka gũkwehereria gĩconoko tondũ Jehova nĩ aigua ũkĩmũthathaiya Jehova nĩ aigua ũkĩmwĩra maũndũ marĩa agwĩkĩire na nĩ maũndũ macio no ngĩkorwo ndũrĩ namo no megũka matuĩke mamu tondũ Jehova ndũngĩmũteithia nake akũgũithie thĩ Jehova wĩ kũmũteithia no nginya nake ahũthĩre njĩra cia gũgũteithia thoma basi weke nĩgetha tũrĩkie na itinĩ rauga atĩrĩrĩ na nĩ njega na nĩ nguhĩ ĩrauga atĩrĩrĩ mũtikanahorie mwaki wa roho mũtikanahoria mwaki wa roho rĩu nĩkĩ kĩratũma andũ mahorie mwaki wa roho na ndũhoragio na kiugo kĩa Ngai kiga tũtikaũhorie atĩ tondũ rĩu kambuni nĩ ũrahoire Ngai akũhe studio nĩ kwambĩrĩria kura rĩu nginya studio ndĩrĩroka Josiah kambuni tũke tũhunja tũtige tondũ rĩu nĩ kurire kĩrĩ studio ngoretwo ngĩhoya Ngai ndanagĩka twambe tweterere kana rĩngĩ ũkaheo ũgacoka ũkariganĩrwo gũcokia ngatho kahoria mwaki wa roho okorwo nĩ kũraira tũke tũhunjĩrie haha mũthamaki wa thamaki egũkĩona andũ aya mena kĩo mũno nani na nĩ akũhingũra mĩrango nĩ tondũ mwaki wa roho ndũbatiĩ kũhorio kana nĩ ũtonge mũno
kana ni uthine muno mwaki wa roho no wakane mandiko marauga mutikana uhorie haleluya na tutirake kauria kiria biashara ya mundu kana ki no ando hurutira mwaki wa roho ndukahore icinga cia witikio utunganie ngona maitho maro kama gyakuwe kiharurukite ugirio maithori ucio ni giceha na ni ndainaga rwimbo ru ndinjera ndaro inaga ngatukania ciugo cia gwitungira nginya ndaiga imwe na rwimbo ruru angĩigua uria ndiruinaga ni giceha ni murata wakwa muno mama rwimbo ru ndaro inaga andu makanjira ebu imba iyo wimbo tena matiraigua mwe githweri gikuyu na matiwi hario utoi na riu ndi hurutira mwaki wa roho ndukahore icinga cia witikio riu utunganie ngona na maitho ma roho kiama gyakuwe kiharurukite ugirio maithori Gerardo muraika harurukite ahingura mirango ya njera tugirio maithori ma gutura kundu kuriku tumeja tusangarare tariwa na ni manie ngiuma njera ndahingite o riu andu ni mamenyaga rwimbo ruru ni rwandeteire tondu uguo nderaga andu ati ugirio maithori kwina indo ria kugirio maithori no ni gucokagiria Ngai ngatho wi thina-ini ati tondu wi njera utindokirira Ngai riu wonirio Ngai riu kai wiha Ngai kai uteciragia mukimuragia niki agwikire niki ndekire nie ndakihera ndugete twahera ni uguturekera niki utarandekera niki utarathirira na kihoto ndureke wambe ugere kaweru-ini karia Ngai arenda ugere ucoke umire kuona hotani ucoke umire kuona rwimbo rweru tiga kuhoria mwaki wa roho haleluya na ni ona andu ni mohe nginya ria mauragira thimu ni mundu ndangihurira thimu ambirie kuhe maundu ma kiriro ndimura tabotige kurira okoni urera twaranirie kana horie thimu tondu hena thimu ingi njetereire ni ndirenda uhorie mwaki wa roho ni ndirenda unjire maundu ma onokorwo wi thina-ini tanjira wi strong nigetha nanie ndimo na bindekererie kiugo kio hotani tondu Jehova ti wa andu aria moragwo ni hinya Jehova ni wa andu aria maturaga na hinya na nikio kia Ngai kiugaga aria moritwo ni hinya wao Jehova ni akamacokereria hinya wao makombuka ta nderi na kiugo kia Ngai gacoka gikekira kirikaniro na matinoge haleluya makombuka ta nderi na matinoge ni tondu wa kwaga kuhoria mwaki wa roho reke itwakie mwaki wa roho reke nginya saitani aturora kona tugiakana mwaki haleluya he muje wiriga gutukikesa gutuhunjeria akiuga ati rwimbo rwira gwa saitani angi saitani onaga angiakana mwaki nekuhumbo riri wa Ngai riu agituria atiriri we saitani akurora onaga ugiakana mwaki kana we warora saitani wonaga mwaki by the way niguo we saitani no nginya umwe wanyu one uri ungie na mwaki we wonaga saitani ukora ni uri urona mwaki fire wonaga mwaki ukora kana saitani akuonaga we mwaki akora tawe sirio horo cio ni tondu wa kuhoria mwaki wa roho andu aingire ke gwire nginya arogi mamaroga magithekaga tondu ni moi ona mangikuha uguo ni wa kurumana ona ugi ni makuroga magithekaga tondu ni moi makuroga no rirogeka no kuri angi matinda magithiururuka nginya maita 70 ni tondu ni maramenya gaka twa gukinyia 70 gatingirogeka tondu gaka ni kamwaki ka roho na gaka ni kafaya na ni gegutucina na tuga gukaroga wega rucine gagukira gaturage oguo niguo turenda tukorwo ithuĩ twi mwaki wa roho fire kana ni kure kana ni kware twi fire ithuĩ tutikuhoha tukuri mataisa kana riua na tugethe na riua thiini wa ritwa ria hallelujah amen ngwenda tukinye hau guthoma ni ngodaga 19 yathira ngodaga tuthome riri ngodaga tuthome 20 toru njukire ndimuhunjia riu no uire bibilia riu anga ni tawe urariko riu tuguthoma 19 niwe kuga tutikahoria mwaki wa roho twedi ni rangenia muno tondu irauga uguo rauga irauga atiriri mutikanararie mohoro maria marathagwo ati mutika faske ni kurathora aratha fascinating iraiga
Mutikanararie mohoro maria marathagwo matikanararie tigai kuraria tigai gutwona YouTube mugatuhituka ogwo ni njukite handi munabii kuga mahinda ni mekwagira na kuri andu ndaheanite unabii wa bururi uyu ngiuga mwathani anjira andu ona mari mabebe cio no ikomio ni riwa matikugetha ni tondu burari igoka kura mweri wa 20 mwaka wa 2023 mweri-ini wa kana hau no hagoka gucoka bururi normal no indo cikwambatira muno bei mweri-ini wa kana 2023 Ngai ni agacoka agarure nginya kiriero ogwo riu hau andu no makahanda na magethe riu ri ndi niguo mwathani anjirire na ni hoyaga muno mwathani akinyaririo na biu cio na ringi atuiguire tha tondu gitumi kiarierio wari hari nondu wari ho mwathani anjirite akinjira icunji cia 10 andu mabatie kurutari o atumaga mahande icunji icio magaitiriria dawa ru nona no mbeca marahuthira kurimithia to mbeca mekuhuthirite mbegu icio mahandire to mbeca dawa icio fertilizer maitirire to mbeca agacoka komia na riua riu Jehova ni ekwira gicunji giake gia 10 niguo bebe ndwari ugetha makonia igana githi ndwagethire igana githi makonia 10 matiari ma Ngai githi ndwaga kurutira Ngai makonia mau 10 agatara thogora wa makonia mau 10 agacoka kaigithania maita matano tondu Jehova gicunji gia 10 agiraga he mundu na thogora wa 5 riu akamenya handa abaga kumenya rima ejamikaro itathumu ikia mbegu akairia mbura mbegu ikamera itiriria fertilizer remithiria na mbia akaremithiria akomia riua akara riua ikoma ukiga oi ndinagetha kindu milioni cia mbeca ni irathirire ni ikonia 10 irio tarutire nicio Ngai agia na Jehova ndoi we ati ndoka kwa indo atwari matuini ati nigetha ige ku nigetha agatuhe ringi Jehova ona no aheithia na mwaki na ni kuya roya gicunji giake gia 10 aheithia na mwaki arehe ng'aragu mahiu makue ni gicunji giake 10 aroya no Jehova akinjira ni undu wa andu aria makoretwo mari hokeku ri na kuruta gicunji gia 10 ri ona njaritie riua riri kumuoya na iguru makinye level ya bururi hari eri kana indo ikuma ngiri kana maguta ma ngari mekuongerwo moke nginya 300 Jehova ekuoya andu acio na iguru makinye bei yo ya 300 na marikiraga maguta matekuraramika na ti misara mekuongererwo no hari undu Ngai egwika kiria kinini mena kio Ngai akiganiririe koguo Ngai ni memenya gukuma na ciana ngia kume turaiga atiriri ndukanararie maundu maria marathagwo ni anabii uguo turakwira mwaka uyu ni waku tiga kuhoria mwaki wa roho ikara mahoya-ini kenururukani undu wa Ngai ikarogwo na ni ukona hotani wa Thini wa ritwa ria Jesu Thini wa ritwa ria Jesu amina ati mutikanararie mohoro maria marathagwo ni anabii yes na munabii ndari ruri kana sign munabii ni cigwire ciumaga kanua-ini ka ndungata ya Ngai mutungatiri Josiah ambiririe na guturathira mohoro maria mega kana uhoro uria mwega ati egucokagira maita ta matatu uguo niguo ndateithio kwaria uguo niguo ndateithio kuga aturathira maundu mega onani andathira maundu mega atiriri ni tutige kuraria uhoro uyu tondu uhoro uyu tingathiti twagura twathoma kana tuoka na ibuku twagura na kuu bara no ni ibuku ria Ngai twathoma na mundu gwitwo ni mwathani Jesu wariria kiuga nacio ciugo cia Simeoni mucitungatire nie nguga ciugo cia mutungatiri Josiah tucitungatire na tucirimire Ngai urathimanaga aromurathima namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 namba ya mutungatiri Josiah ni 0722 44 47 85 Ngai witu akurathime muno muthuri na maririkane Friday ni turathi kuhe atumia akuru irio actually Friday ni turathi kuhe atumia akuru irio ungikorwo wina kamuringiti ungikorwo wina karithu ungikorwo no hote kugurira mutungatiri Josiah kamutuko gebe atumia acio mathi magurirwo marugirwo gacuru kwamba kumarugira ranji by the way githiti wega kiri ungikorwo nakio na Josiah Ngai akurathime ni wikaga wega muno ni wikaga wega tondu maundu mangi ni twikaga uguo no riu twikaga rimwe ringi mwaka kana mwaka maita matatu no we wikaga hindi ciothe hakuhi o mweri imatamenya nginya uhuthagira mbeca ciaku kuma muhuko Ngai witu
akurathimage Ngai witũ nĩ agwĩkage wega na no nyende Ngai agakũheaga mahinda na ndagĩka na mathaa ũgokaga gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ũgaikara thĩ tũkarĩria andũ aya atumia acio makarĩa na makanyua na athuri acio tondũ nĩ a mami na baba magweta ciugo cia kĩrathimo mũndũ ũrutire ciringi yake ekũnene mũndũ ũrutire ciringi yake egũkuhĩ akarigwo maũndũ make maratherema nĩkĩ no we ndararirikana nĩ agũrĩire mũtumia mũkũrũ kamũtugo ũcũrũ no Ngai igũrũ nĩ onire ũguo Friday nĩ tũrathiĩ kuona athuri acio akũrũ na atumia acio akũrũ ũngĩkorwo wĩ hau ũrĩ na no ko hihi nĩ ũrĩ nginya burana ciĩho nditũ cingĩkĩrwo nĩ atumia acio nĩ ũndũ wa heho ũngĩkorwo wĩ hau no ũkorwo na tũbuti tũngĩkĩrwo nĩ athuri acio akũrũ Ngai witũ akũrathime ũkĩheana kwĩ mũtungatĩri Josiah na nĩkĩo tũheanaga namba ya thimũ na Josiah no waririkania mũtumia wĩtagwo Jane wĩ kũrĩa America he ciana thiaga kuona mũtumia ũcio atũmire nguo na cotton ikĩohwo wega cirokire na meri ĩrĩ na nuthu na irakinya wega mũno ciana icio irarĩrire nĩ gũkena Ngai witũ mũrathime mũgĩsupport mũtungatĩri Josiah mũtungatĩri Josiah nĩ akoragwo na mĩrigo akoragwo akuĩte kuonaga athuri acio akũrũ atumia acio akũrũ nĩ arĩ ciana thiaga kuona kũrĩa Rwai cia ndigwa andũ arĩa menjera andũ arĩa menjera nĩ akoragwo akuithĩtio mũrigo ũcio na tigwĩtua kĩu nĩ kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai na niĩ ndĩrauga ũguo ndĩna ũira na nĩkĩo mũtungatĩri Josiah nĩ atuĩte itua nginya rĩa gwakĩra Ngai kĩgongona nĩgetha ona andũ acio nĩ arĩ metaga angorwo nĩ handũ arenda marĩre magoka hau kanitha-inĩ nĩ tũsupport mũtungatĩri Josiah na njĩra ĩrĩa yothe Ngai agũtũteithia nayo mũtikariganĩrwo na ithuĩ tũroragie na tũrongoragie na tũrorage mohoro marĩa tũheagwo nĩ anabii kana maũndũ marĩa tũrathagĩrwo nĩ anabii Ngai witũ mũrathime mũno na Ngai witũ mwĩke wega nĩ tondũ etagwo Ngai amen asanteni asante